Kurumirira itua ria igoti riria riakinyanirio ni mucirithania Daniel Ole Keua tariki 15 mweri-ini wa gatano mwaka uyu ria gwitikiria guthikwo kwa miri 240 riu kaunti ya Nairobi yaya kwanjiriria mihango ya guthika miri ino iria ikoretwo igitwo mocarĩ-ini ya City, Mama Lucy na Mbagathi. Hamwe na mĩrĩ ĩno, mĩrĩ 126 ĩrĩa ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya City yarogotirwo gatagati-inĩ ga tariki 19 mweri-inĩ wa Januari na mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, na ĩkaga kaimana wa kũmĩtambũra na ũguo gũcũngĩrĩria igoti kũhe rũtha kaunti ĩmĩthike. No na kũrĩ ũguo, abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Tom Mishira nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa marũmagĩrĩra gũthika mĩrĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra ene mangĩgoka kũmĩetha nĩ ĩgakũrĩkana, kũrĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra o mwĩrĩ wathikwo na mũhuko waguo na nĩ waheo namba ya mwanya. Nikio harĩ bata mwĩrĩ kwamba gwĩkwo ũthuthuria wa DNA mbere ya ũthikĩtwo na gũkinyĩria rĩu mĩrĩ 20 harĩ mĩrĩ 126 nĩyo ĩrĩkĩtie gwĩkwo ũthuthuria ũyũ, na mĩhang'o ĩno ya ũthuthuria wa DNA no ĩratwarithio na mbere. Utongoria wa kaunti ya Nairobi ũthingatĩte famĩlĩ iria cingĩkorwo citoĩ andũ ao kũrĩa marĩ ciĩyumĩrie mbere ya mĩrĩ no gũthikwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.